Nĩ mũciĩ kwa Mary Waithera Kamathi mwena wa Naivasha, andũ a nyũmba na arata makĩgeria gũtaũkĩrwo nĩ gĩkuũ kĩa ũmwe wao ũrĩa ũraikaraga bũrũri-inĩ wa Jeremani. Kĩeha, maithori na kĩgirĩko ikagũmĩra andũ a nyũmba ĩno. Aiyũirwo nĩ kĩgirĩko kĩnene, nyina wa mũirĩtu ũyũ Alice Kamathi nĩ aratarĩria ũrĩa aramenyithirio ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwarĩ ũrĩa merĩga kwaranĩria thikũ igĩrĩ hĩtũku. Nilipigiwa simu na pasta wangu akaniambia anakuja nyumbani. Sikuwa natarajia mambo yenye atanitetea, na wakati aliniletea mambo ya kifo, mimi niliona kama niko dunia ingine, juu mtoto yangu sio ugonjwa, mtoto wangu sio accident. Kũringana na Kamathi, mwarĩ ararĩ mũirĩtu mũkeni na ũtarĩ ũhoro na mũndũ na mwĩrutĩri kuona nĩwe ũramateithagĩrĩria. Mary alikuwa mtoto mzuri juu ndiye yeye alikuwa anatusimamia. Tuseme kama mimi na my son tulipatwa na shida ya diabetes, yeye ndiye alikuwa anatuma dawa, alikuwa anasomesha dada yake. Sasa tuko na huzuni kubwa juu vile tuko sahi, ndugu yake hana kazi, mimi ni kama tu au vile tu nafanyaga kazi ya kuamkia kwenda kwa shamba. Ihoya rĩa mũtumia ũyũ nĩ kũrĩ thirikari ĩmateithĩrĩrie nĩguo mone kĩhoto kuona gũkinyĩria rĩu gũtirĩ kũramenyekana ũrĩa ũroragire mwana wao, makiuga ona thengia wa kwaranĩria na ũbarũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Jeremani matirĩ marateithĩka. Omba serikali ya Kenya kupitia Muigai Uhuru Kenyatta hii mambo afuatilie. Pia nimeweza kuongea na embassy ya Kenya kule Ujerumani, nimewapatia details, wamenituma Ministry of Foreign Affairs Kenya office Nairobi, ambako nitaelekea kupeana zile information ili tuweze kufuatilia chanzo cha kifo na nini kilichotendeka. Mwena-inĩ wake mũtungatĩri Paul Matheri ũrĩa ũramenyithirie bamĩrĩ ĩno igũrũ wa gĩkuũ kĩu nĩ ũrĩtie thirikari gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno kũhota kũrehe mwĩrĩ wa Waithera gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrata wa mũirĩtu ũyũ Ngina wa Wandurwa ũrĩa nĩ mwandĩki wa mohoro ceceni-inĩ ya Kameme TV nĩ aratũtarĩria maingĩ megiĩ Waithera ũrĩa mathomaga nake. Ũrĩa ndĩmũĩ, Mary nĩ mũndũ mwĩkeneri. Facebook-inĩ yake ona thaa ici ũngĩthiĩ tũmaũndũ tũrĩa wonaga agĩka, tũmaũndũ tũrĩa augaga, nĩ ũkuona nĩ mũndũ mwĩkeneri. Koguo njũririe nĩkĩ kĩngĩtũma Ngai oe o ũcio. Arĩ na mĩaka 27, nĩ mũndũ ũrarĩ na iroto ciake, nĩ mũndũ rĩngĩ ũrarĩ na merirĩria mega ma gũikara wega ona mũtũrĩre ona gũteithia aciari ake. So kũrĩ niĩ kĩu kiuma yuma yuma ndũmĩrĩri ya kĩmako. Waithera nĩ ũmwe wa Akenya arĩa moragĩtwo nja wa bũrũri makĩyethera ũboco, ũndũ ũrĩa andũ a nyũmba ĩno maugĩte thirikari yagĩrĩirwo kũrora na kinyi. Sisi tunataka kuuliza serikali yetu, sababu sasa imekuwa ni kama mtindo. Watoto wetu wakienda ng'ambo kutafuta riziki zao, wengi wao hawarudi wakiwa uhai. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njũgũna.